nĩ tũgũkũrana ngano na thawani andũ nĩ mekũmenyekana mũndũ ehane na mũndũ tũtwĩtĩtwo nĩ gũkorwo agĩtuo naniĩ na kwoguo nĩkĩo ũguo ndaiga rĩ contract yakwa no nginya nyambe ndĩmĩrĩkie kũmĩrĩkia nĩ kuuga atĩrĩrĩ bwana Kamau twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũraigĩte ta agenda twĩna maũndũ megiĩ mawĩra ma mabarabara marĩa twĩgĩte wĩra nĩ ũkũrutwo hana gũcainwo twĩna budget kũhĩtũkio maũndũ marĩa mangĩ twĩna mĩbango ya mawatho me thĩinĩ wa mbunge maũndũ mau mothe no nginyagia matware nginya harĩa mũthia wamatwara rĩu ũcoke ũikare thĩ rĩu ta mũciaca like a politician rĩu nĩgetha rĩu wĩke mathabu maku ma gĩciaca ũrore rĩu tondũ harĩa ndathiĩ hihi mũhano ingĩkũhe Kamau nĩ ta rĩrĩ nĩ ũrĩ werorera nyamũ ĩno ĩtagwo the eighth wonder of the world nyamũ ici ciumaga kũrĩa Tanzania igoka gũkũ guhanda ciakinya harĩa rũĩ-inĩ rĩ cikinyaga harĩa rũĩ-inĩ ciothe yakinya hau although cigũkĩte ciĩke mumu kĩnene mũno gwakinya harĩa hakũrũga rũĩ-inĩ rwĩna ing'ang'i nĩgetha umĩre mwena ũrĩa ũngĩ oro nyamũ kagũrũ na ingĩonaga yathiathia ũkona yarora hau ĩkona kana rũĩ nĩ rũriku kona nĩ acoka harĩa hangĩ karũgĩra ho na harĩa arũgĩra rĩu ũkona nĩ yakora ing'ang'i cietereire kahũrio ĩgathiĩ ona ĩrĩa ĩngĩ ũkona nĩ yaikũrũka harĩa karũgĩra ĩgakĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩu hĩndĩ ya gĩthurano nĩguo ahũri a ciaca makoragwo mahiana na rĩu koguo gwakinya hau hĩndĩ mũndũ akoragwo wiki ũthiĩ ũrore rũĩ ũrore ũrĩa rũhiana nĩgetha ũtue itua harĩa ũkũrũgĩra rĩu warũgĩra harĩa hariku warĩo nĩ ing'ang'i iria cio rĩu ũhoro waku ũgũthirĩra hau rĩu koguo hatirĩ thĩna nĩ tũgũthondeka maũndũ nĩ tũgũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire maũndũ maitũ makĩrĩka within 1 week nĩ tũgũkorwo tũkĩbangĩte no we warora mũheci tondũ warora ngoro yaku no ningĩ ti wega gũgĩkorwo ngĩrĩrĩba-inĩ mũno tondũ ndĩronire rĩu nĩ hĩndĩ ya maũndũ marehĩrĩra mũno ngĩrĩrĩba-inĩ ndũngĩikara ngĩrĩrĩba-inĩ no ningĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ũngĩenda gwĩka ona kĩrĩkanĩro kiugaga there is a time for everything rĩu koguo ũkirĩte ũguo ũkĩmenya wĩra ũrĩa ũraruta kũruta wĩra waku no hĩndĩ ya gũtua itua nĩ ĩno nĩ ruti itua rĩa gũtua mweri mũgima atĩ tũgĩte no itua ratu nĩ itua rĩa mũthenya ũyũ koguo rĩu ũkanjeterera next week oyeterera next week tũgĩkinyia mũico-inĩ wa mweri rĩ ũgakaunjũria kĩrĩkanĩro haya rĩu tondũ nĩ gũgũthiĩ Sagana kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩguo tũraigua rĩ Sagana 3 hihi nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ okay yes ndĩkĩ wa Mount Kenya region Mount Kenya region mũndũ ũgwĩtwo Kamau na eroreri itũ ainoro makorwo makĩmenya ũguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ na nĩ ndoigĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ Sagana 2 mũcemanio wa Sagana wagĩrĩire gũkorwo agenda number 1 ĩrĩa ya bata mũno makĩria gũcokanĩrĩria andũ aitũ Kamau unity nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩmenya no nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria tondũ ona tũngĩka atĩa kana atĩa ona tũngĩthiĩ twendie Jubilee na njĩra ĩrĩkũ no tũkorwo tũrendia Jubilee twambĩte kwenja mũkuru haha gatagatĩ tũkoiga atĩ mũndũ wothe mwena ũrĩa kwanza mũikie nja na ndagakuhĩrĩrie gũkũ tũtingĩteithia na hĩndĩ tũtigũkorwo tũkuĩte agenda ya rũrĩrĩ tondũ twathiĩ tũgayũkanĩte ũrĩa tũgayũkanĩte na Kamau tondũ wĩ mwandĩki wa mohoro nĩ wĩikaraga haha ũkaria na ateti aingĩ na nĩ ũroraga na ũgathikĩrĩria bũrũri mũgima especially kũrĩa kĩrĩma-inĩ we nĩ ũĩ atĩ harĩa tũrĩ thaa ici twatũkanĩte na gatagatĩ harĩa tũrĩ andũ aingĩ aitũ me mwena ũyũ arĩa me mwena wa UDA na kũndũ kũrĩa kũngĩ arĩa me mwena ũngĩ wa Jubilee na Azimio na maũndũ marĩa mangĩ marenda gũthondekwo na koguo andũ aitũ thaa ici ũrĩa tũikarĩte ona kũngĩthiĩ atĩa tuge atĩ twathiĩ twĩnje tũkaicũ igĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũhingia agenda ya andũ aitũ kĩrĩa gĩgũtũteithia nĩ angĩkorwo nĩ tũgũkorwo twĩna ĩtagwo na gĩthũngũ humility gũkirĩrĩria na gũkiranĩrĩria yes nĩgetha rĩrĩ andũ aitũ angĩkorwo nĩ agenda ĩrĩa ĩkũrehwo twamĩikara thĩ ũguo tũmĩarie na tũrĩkie kũiguithania atĩ njĩra ya kũnyitana nĩ weno nĩgetha tũthiĩ harĩa twĩ kĩndũ kĩmwe kana twĩ majority ũcio nĩguo ũndũ ũrabata mũno makĩria ona angĩkorwo mũndũ ũgũthakĩra mũbira harĩa kana ũgũthakĩra wako harĩa no tũkorwo agenda itũ andũ a kĩrĩma nĩ ĩmwe rĩu koguo niĩ ndirarora gĩikaro gĩa Sagana tarĩ gĩikaro gĩa gũthiĩ kwamba kwendia Jubilee iki na nĩ ndĩronire magathĩti na makiuga atĩ gĩikaro kĩu nĩ kĩa Uhuru gũthiĩ kwendos kana kwendia Raila ĩyo ndĩngĩkorwo nĩ agenda
kogo na nindwigire gukucanirwo ni hindi ndirari TV ya Citizen iyo ndingikorwo ya agenda ya mucemanio wetu wa guthi kwendia Raila angikorwo kiama kia Jubilee ni gathi kinyitane na Azimio na manyitane na Raila konwe presidential candidate iyo ni agenda namba 5 kuria mbere. First agenda unity ni andu itu tugithie haria mbere ri tuguthie tuhuana atia tondu twaga gwika uguo na Jubilee giwate ni anyitana na Raila gutiri hotani tungiona ona andu itu gakurubu kanini kagira mwena wa UDA mathi makinye mwena uri ungi rigi nake gurubu ino enge yao kana moke makuya andu anini na ciama ici ingi nini no ndu mwahota kuhianika kana ritarire kama muno makiria ni ati tungithie uria tuthiete thiini wa gicigo kia Mount Kenya region no wone twina andu aingi muno makarugama ma independent. Yes, tungithire tuthiete no one andu aingi muno magithi kurugama independent dikoda mwena uria makenderugamia no tano ugithikiria ahuri ingi siasa andu marakorwo makindwendekire nao kuria na ndekire umwe wao andu aingi marakorwo kwanza nomination icio dire ndohoro wacio ndikoda guthia nyamu cio to joint nomination kejari haraga ko handu nigetha nginya ireve-ini andu itu magithi na njira wa mbere umenye andu makorwo me majority thini wa independent gutuike ati he mwahu umwe wa hotana no ngindu na hotana andu aya angi othe riu macokaga gukania kuhatwo anini mwena uria angi makagurwo haha angi magetwo haria koguo agenda ya andu itu gutiri hindi kahinga na njira ya agenda 1 unity agenda 2 no ikorwo riu hindi yo ya maundu maria angikorwo ni tukaiguithania na gurubu oro imwe hari gurubu cia riri ni maundu mariku tugathie namo interest maria tugathie tukiuga atiriri ma nimo maundu ma andu itu maria twatwara metha-ini ya mundu uria urenda tuiguithanie nake iyo ni agenda itu namba 2 nigetha mundu uria uraigua ena bata na mundu wa gicigo kia Mount Kenya region akorwo akimenya ati tayari nake gukua kunyitanira na ithu maundu maria turamenya ati nimo mena interest cia andu agwitu tondu tungirega guthie na njira iyo nayo bwana Kamau tuguthie tuingire miario-ini tuingire miario-ini korwo ni miario empty itari na umithio tukorwo ati tukuhura siasa haha cia kanua cia kuhenania tucoka gukinya mwena uria ungi ukore maundu maria mureciriria mugako mwenamo hatiri undu oro no mwe wa bata mwenaguo na we ni we siasa uria cithiaga thiku ici andu maragia mutanathie mwena uria no mwarikia kuhingia uria murerana ati ni mwathurana unaikarira giti rugano rugacenjia koguo iyo ni agenda yake ire ingiciria tini ndiraceta agenda ni meciria maku ni kugayana turagayana atiri maundu mau ri at least me maundu mau me namba wa mbere na wa keri ri ni magikuwa agenda itu ya mbere riu no tucoke tugithia agenda gatura gukuria atiriri riu ni mundu uriku who is the best person uria ungihota gukuwa interest citu kana tungiguithania nake nigetha riu maundu mau turenda mahote kuhinga ndegwenda guciririo ni uhoro wa interest kana mabataro hi interest cia mugikuyu tondu ni oturakiaria turaria gikuyu ni iriko thini wa bururi wa Kenya ndo interest ciumanaga na riri bwana Kamau ciumanaga na maundu maria we uwi makoragwo mena bata hari we na muturire waku maria matumaga wikare we mundu we na gikeno ciana ciaku ciina gikeno we na mwihoko wa rucio mau nimo maundu maria mothe ungita interest ciaku na riu ngirora andu gwitwo Mount Kenya region umacokaniriirio the Guma Tharaka Nithi uke nginya Kiambu nginya Nyandarua na arĩa mena Ikuru ona arĩa me diaspora wambe uririkane andu itu wa mbere ni ati majority ya andu itu me mena iri ahuria biashara na arimi riu koguo undu wothe wigie uthii wa na mbere wa uhuri wa biashara maundu mothe ma kuhingura mihaka gukorwo kwina thayo thini wa bururi gutuike ati angikorwo ni mugikura wina kaundu gake urathi kuhura ka biashara gake na Ikuru kana urathi kuhura ka biashara gake Mombasa maundu tuothe angikorwo thirikari iria igukorwo inyitetwo ni mundu atukuiguithania ni gukorwo ihete priority ya mbere bururi uyu gukorwo ati biashara ni iraheo gite kia mbere ucio ni mundu tungihota kwaraniria nake na ungirora na thutha hanini bwana Kamau no uririkane hindi no twagea na ngucanio nene muno guku Nairobi na bara nene muno makiria thutha wa githurano gia 2017 ungirathikiririe andu aria mararamikire muno na aria maumire muno ni ithuĩ Gikuyu
tondu gwathiaga mundu athi haria matatu yacinirwo Mathare uhota gwicira ni ya Mujaru igacinirwo Mathare kana Huruma ugakora ni ya Mugikuyu wa Kiambu ugathi ugakora ukaigua ati he nyumba yahurwo mahiga haria Ngong Road yahurwo mahiga Ngong Road wathi kuria ni yao ukaigua ni ya Mugikuyu wa Murang'a wathi haria marigitie haha rori ciothe ciahingiririo ni kugire ngui andu mahuranire ni gwikirio mahiga atia ngaci hurite ku ugakora andu mararira nginya Soko Mjinga nginya Nyandarua aria mekurehete thukuma ciao na mbua nikio igua ngikwira atiriri riu angikorwo ni tukuhota ni tukuiguithania na mundu umwe haria eri main tondu of course andu aria main ni mundu gwitwo Raila na Ruto angikorwo ni tukuiguithania na umwe wao urucio ni undu agunuko ekirite haria mbere interest ya mbere wa keri riu ni uhoro wigi urimi witu tondu naguo ungikerora andu itu aria theme mwene uria kuma Murang'a guthii na ku iguru Nyeri Nyandarua kuria kungi andu acio ni arimi na urimi witu ti urimi ati wa cash crop ati urimi wa ngano ya cia gutwarwo export Ruraya urimi witu majority ni arimi anini na koguo twagirire gukorwo tukirorwo na njira ya mwanya muno makiria nigetha interest citu cia kuhakikisha ati thoko ici ciguku cia marigitana kundu kuria kungi na thoko iria cirakwo na iria cigwakwo mau ni maundu maria maguko makiheo priority ni mundu atugukorwo tukiaria nake good tatwira tiri mheshimiwa na andu marakana ni uria urathathaura maundu maya interest icio wagweta ri ni iroretwo na njira njega na njira kuguna na gutethia Mugikuyu tondu no uhoro wa Mugikuyu ni murimi na muri biashara reka juga mundu wa gema Gikuyu abuna Meru yes miaka 10 Jubilee ni rorete andu acio uria kwagirire maundu mau itanaba kuota haureke gwetera tiriri bwana kama tondu ni important undu umwe tutangiriganirwo ni ati ciana citu thiini wa gicigo kia Mount Kenya tondu uririkane ni ithuĩ majority ya andu aria me thiini wa bururi wa Kenya hari nduriri ciothe ithuĩ ni ithuĩ ingi muno makiria thirikari kana mundu uria tungikorwo tukinyitana agenda ya gatatu ni mundu ukuhota gutugiria maundu megie uthii wa na mbere wa githomo na ciana citu kuhota kwinyitira ugi wa guthii na mbere gwika maundu magwa tukigweta ongore ma biashara na maundu maria mangi riu tukinyukite huru wajuria atiriri Jubilee ni rutite wira wa gutugiria maundu mau nigetha matuike ati uria ukunengerwo ni kuerera ekuerera akiugio na inyo ugu niguo mwekite nituge atiriri bwana Kamau ni tugeretie thirikari irari ko nirageretie kuhingia maundu mau na njira nene muno makiria no ungerora kuringana na agenda ya Jubilee ya igira especially agenda ya development yambiriire gwikirwo mwena wigie infrastructure ni waki wa mabarabara na kundu kuria kungi na mapoti na maundu ta mau nigetha uri hihi maybe no mundu uria utagukorwo akinyita ndaigate uhoro wa infrastructure no investment ira nene muno makiria mwena wa Jubilee yambire guthii mwena-ini wigie infrastructure na no wega kwamba gwika uguo tondu angikorwo ni ahuria biashara thiini wa bururi wa Kenya kana we Nairobi kana we kundu kuria kungikorwo mabarabara manjiti mega poti icio agikone ndi andu aria maimportaga indo makendia guku Nairobi na kundu kuria kungi andu a mitumba na mari na indo icio ingi angikorwo poti cianyu itiraruta wira angikorwo barabara cianyu itiraruta wira gutire hindi ona nyo biashara nyu igitugira na koguo Jubilee ni ambire gikira investment ina na mwena ucio mwena wigie ongorwo ni maundu megie urimi kuma hindi no minister wa ogwetwo Munyaingira ni ukuona ministry ya agriculture ni magerete gukorwo magithia gwika maundu maigana na thiini wa kuria arimi mahutagia arimi akahwa arimi macani tumaundu twegie ona gutwika no kuri wira munene wagirire ni kurutwo tondu tariu iragiaria na andu he andu ndiragia nao a Kiambu ukaigua andu ni mararamika muno ndiragia na andu agatundu ya rugongo koguo marakwira riu tondu ni hindi turorete kuhanda tugithi kuhanda urathie nduka-ini wathi kuria kiria fertilizer ikonia rimwe ukaigua ni yakinya 7,000 na kindu ukaigua makora DAP iragutha hakuhi 7,000 na riu koguo kuria ona wira uguo ni kurutwo ungithi waria na arimi a nguku ni ukuigua mena kiriro kinene muno makiria ni undu wa bei cia matumbi ni undu wa bei cia irio na maundu ta maguo koguo hena wira munene waguo ni kurutwo nikio ndaiga tungiguithania na mundu o wothe
agirire gukorwo akimenya maundu maria mena interest muno hari ithui koguo ona Jubilee rutete wira uria rutete mwana wa infrastructure ni twagirire ni gukorwo tukiuga ati he wira ungi muingi muno wagirire ni kurutwo na utana ruteka hihi kire mundu angirwa no giatirire ni undu wa kiundu giki giokire hihi gya kinguki kia corona biashara ikamba githie mwana thini wa thi yothe na maundu megi economy magigithie na thi maybe hindi kindu gitumike mundu agiuga gitumite mbeca cia gukorwo cirĩ nyingi no wabata ni gukorwo tukimenya ati niguo tungiguithania na mundu wothe na tukorwo maundu mau matigakorwo me private na bremo then tutigukorwo tugiteithia aya ketuka hari kiuria kiria Njoroge atigire anjira ngorie woka na ni kiuria ndiona kirauma muno kuu urari Gatundu North ona Juja no maroria Thika ni maroria Ruiru ni kurorio Kiambu Township gwitu ni kurorio Githunguri ni kurorio Rari ni maroria Gikuyu ni maroria na Kabete nikuo kwanyu ona kuno maroria Mheshimiwa Kimani Wamatangi we niwe na musharicha thini wa bunge ya Senate we niwe chairman wa committee ya transport mafarabara ma turona ni nywe mwakaga ukoretwo senator wa Kiambu miaka 10 riu ono 10 tamu igire kuheo gitio ni andu na kama cokeria ngatho muno ni ukurugama giti kia governor wa Kiambu 2022 na ndukorire haha ukurugama na kiama kiriku tugwika maundu meri korwo mana kabuku ningi wana iguru wete ningi kabuku na iguru na guoko kuorio yes kakwa ni gutigite ngari-ini no kejuge ngai atweka mundeithia ndiriguo twihitaga na guguteithia ngai ndari mundu atiganagiria ni ngarugama giti kia governor wa Kiambu na ndirarugama giti kia governor wa Kiambu na nithangathite ati ni ngurugama giti kia governor wa Kiambu na riria ukaha hindi ingi kamukire ukajuria riri niki kiratuma ndiriciri ati ni njagirire gukorwo ngithurwo ndi governor wa Kiambu kana ni maundu mariku ndireciria ingika thini wa kaunti ya Kiambu makorwo mena ugaruruku gukira maria mekitwo miaka 10 iyo ni ndirari senator na hindi turigia na mweke wa njita haha ri maundu mau ni ngagucokeria tondu meciria makwa ni very clear ni mathereruku na agenda yakwa ni clear kuringana na maundu maria njui umwe kwa umwe maria magirire na magirire ona hindi yo gukorwo magikwo umwe kwa umwe ikinya gwa ikinya magarure muturire wa andu a Kiambu na macoke mekire kaunti ya Kiambu haria giti-ini kia mbere na makinya-ini ma mbere hari kaunti iria ingi especially tondu ithuĩ tukiambiriria thirikari cia matura kana ugatuzi kaunti ya Kiambu yari mbere ya kaunti iria ingi na njira nene muno makiria tondu andu amwe magithi kuga ati ni hindi marenda guthi gwakaga kilomita kamwe thiini wa kaunti ciao ithuĩ Kiambu ni twari na barabara andu mangiuga twina barabara ya gutonya haria na handu haria hangi wira witu wari guthi guthondeka barabara icio ti guthi gucienja tondu ciari kuo ungithie rore angikorwo ni ira yetagwo basic infrastructure kana maundu maria manini andu angi mathiaga guthi kwambiria ati ni hindi mathi kwambiria guthondeka thoko ciao ni hindi mathie kuhe arimi yao hinya wa kumuonia ati ng'ombe igagwo na njira no tondu ungiuria andu a Githunguri twarikia kwambiria thirikari cia matura kaunti ingi ciothe ciratũraga ciuka haria Githunguri fresher guthomithio ati ng'ombe cigagwo na njira iriku ungiuria andu a Gatundu na andu a Wangiri andu matire mokaga kuu magiuka kurora ati nguku cirithagio na njira iriku nigetha mundu akore muhuri wa biashara muigi wa nguku riu koguo ithuĩ tukiambiriria twari andu mari mbere ungirora mwaka wa 1967 68 nginya 1970s kaunti ya Kiambu yakombagira thirikari nene ya bururi wa Kenya mbeca cia uthii wa na mbere tugacoka kurihwo thutha-ini koguo korwo twereire haria twari mwaka wa 2013 twina atongoria manyitanite na mena mubango
na itua rĩa gũtwara kaunti ya mbere ya Kiambu na mbere tũgĩ handũ haraya mũno na koguo nĩ ũkũhe time hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kana mahinda nĩgetha twarie ũhoro wa agenda ya Kiambu na twarie ũhoro wa agenda ĩyo nĩgetha ũthikĩrĩrie we mwenyewe na arĩa angĩ mariũkaga haha tondũ ona angĩ nĩmegũka tondũ ndirarũgama ndĩ wiki nĩgetha ona mũikari wa Kiambu athutukania akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ ũtiganu wĩha na nĩ njĩra ĩrĩkũ kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ũhota gũtwara kaunti ya Kiambu mũgũka o mũndũ rita rĩake nĩ nyenda mũndũ ũmwe nĩgetha akahihinywo akaheana ũhoro rĩu rĩ Kiambu ĩno itũ rĩ county 022 ĩkoretwo na governor atatũ kuma devolution yoka governor Kabogo nĩ wa mbere governor Waititu agĩcoka rĩu twĩna governor Nyoro ũngĩthiĩ Mũrang'a rĩ ũkoretwo governor ũmwe ũngĩthiĩ Nyĩrĩ kwĩna governor wa Nyĩrĩ nĩ ingĩ tondũ kwĩna wa mbere Gachagua wa Maathai tũgĩũka Gakuru Nyĩrĩ nĩ wa kana ũyũ wĩho nĩ wa kana marorete 5th ta bũrũri ũgetha 5th president twathurire mũndũ gwĩtwo twathurire Gachagua akĩhurũka wa Maathai akĩoya tũgĩthura wa Home akĩhurũka ũrĩa akĩoya governor Kahiga akĩoya etiana rĩu marorete 5th Laikipia nĩ wa kerĩ Laikipia marĩ na erĩ Nyandarua nĩ interest kũu nĩ wa kerĩ Nairobi anga nĩ wa kaigana rĩu kana nĩ wa Nairobi gũtikĩra wa gatatũ we warora rĩ gũcokia kwanyu Kiambu nĩ harĩ warutire wĩra kana othe harĩ ni opinion yakwa we senator tondũ we ni senator ndũĩ kama ũndũ ũrĩa wa bata mũno especially harĩ mũikarĩri wa gĩtĩ gĩa senator thĩinĩ wa county rĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria citwaragwo thĩinĩ wa county nĩgetha county ĩgĩe na ũthii wa na mbere na mabange mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtwarithia county na mbere rĩ senator nĩ ũkoragwo mũnyabara wa maũndũ mau koguo record ya andũ acio othe nĩ ũngĩnjũria no ngwĩre record ya ũyũ na ũyũ no ũhiana na niĩ ingĩrwo ndĩmahe marks to kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrogora kũnjũria nĩguo ndĩrehoka ingĩrwo ndĩmahe marks kuma gavana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ harĩ 1 nginya 10 hatirĩ ingĩkĩrĩria 5 nginya Nyoro na arokire na covid no reke ngwĩre mwana Kamau na ndĩrĩgwo gũtũtho ndega nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ no ũcio nĩguo ũhoro wa ma na ũngĩenda kũmenya atĩ nĩguo kũrĩrĩ ũrĩ mũikari wa Kiambu niĩ njĩraga andũ tondũ Kamau ingĩruta record yakwa ya mbeca iria ndanjĩrĩirie gũtwara kaunti ya Kiambu mwaka wa 2013 nginya thaa ici kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa kaunti yao nĩ ndwarĩte makĩria ma bilioni 70 more than 70 billion no rĩu ũngĩrora rĩ na hena ngwĩciria na igua ngĩaria ũhoro ũcio maita maingĩ rĩ ũngĩrora kũringana na planning mĩbango mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire atĩ nĩ ũkũbanga maũndũ maya nĩgetha kaunti yaku ĩhote gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ wĩ mũtongoria rĩ ũngĩrora mĩbango yao nĩ zero tondũ wetareke ngũria atĩrĩrĩ Kamau nĩkĩ gĩgũtũma angĩkorwo kĩrĩro kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tondũ population nĩ igũrũ atĩ nĩ anake aitũ na airĩtu matirĩ mawĩra rĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ mũndũ ũheagwo mbeca kuota iria tũheagwo Kibutha Kibwana atĩ nĩwe wĩna hakiri cia kwamba gũthiĩ kũmenya atĩ tondũ andũ a gwake nĩ akũria maembe agathondeka factory nene mũno makĩria ya gũthondeka juice akandĩka andũ aingĩ mũno atĩ thaa icio ũngĩthiĩ Uganda ũgũthiĩ ũkore juice ya Kibutha Kibwana thĩinĩ wa cia supermarket ũngĩthiĩ Tanzania ũgũthiĩ ũkore juice yake nĩkĩ gĩratũma Kitui andũ maheagwo mbeca nuthu itũ gũtuĩke atĩ ũrathiĩ ũgakora atĩ Ngiru nĩ wambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria gũthondeka mask import mask kuma China Ngiru arĩ mbere nĩ wambĩrĩirie gũthondeka mask tũgĩthiĩ kũgũra gwake agĩthondeka factory cia kwandĩka andũ atumia wĩra matumage mask icio na matume iratũ magĩcoka makĩanjia kũpaki ũkĩ nĩgetha ũgakoraga atĩ andũ akĩnĩ mareyũkĩrĩire nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ Mũtua Alfred atĩ akoragwo akĩthĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ maĩ ũraigua agĩthiĩ kuuga atĩ arathiĩ kũhingũra borehole ya 700 borehole thĩinĩ wa kĩrege no rĩu mahĩtia ndĩgĩkwĩre bwana Kamau nĩ tondũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nocio nĩguo wĩtĩkio wakwa tondũ niĩ ngoretwo ndĩ hau ngĩrora gũtirĩ mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ kĩu ena itua rĩa gũteithia andũ a Kiambu itua rĩa mũndũ wothe wĩikarĩire hau harĩ acio etatũ maikarĩire mĩaka ĩyo 10 hĩtũkĩte agenda yao ya mbere nĩ gwĩteithia
I'll tell you for sure. Agenda one gwiteithia kiria utiganu no ni style ere kumundu arahuthira style eno ukahuthira style eno ukahuthira style eno egi uyo no tofauti no hari mundu reke ngwire kama una uhoro wa madikuaga ungita governor wa Mandera haha thaici wa Mandera na niwe Mandera ni kilomita cigana kuma haha kuu niko kuhoragwo bomu na kina hota view na niwe ru na guti no umurie tuonie igera haha kibairo gia kutu ni maundu maria wekete ungithi gukora kurakora maundu maria mundu ucio ekete na ndungitikia maundu manene kama thukuru magekatia mathibitari mathoko biashara maundu maingi marateithia andu ao wakora andu mewira mekite atia niguo ngikwira atiri nithu twagire na mutino umwe ati hau hatigirire mundu wina meciria make matuite itua decided arorete akiuga ati haha hatiro ndungirenda ndenda guteithia Kiambu ene watura kiama Wamatangi hamu ndoradirikana twalikana nawe atiriri kama wona ndoka haha ungijita haha next week ndarikia agenda kwa Jubilee ukaujuria ora kamana kiama kiriko ningo kahagwire hamu ndo ajira hongera Wamatangi tebeaga tuanyaga tuikerie ona twacokereria ningukuria kiuria ndiraigua ngenda kuria mundu wothe urarugama giti kia governor juria ningukena muno ngiuria na nikiuria kia wage bill na pending bills. Yes. Todo aige moka majiraga ati beca ni magitumagirwo yes, but 70% ya beca iria citumagirwo governor ciria kuriha wage bill. Beca iria matigagirwo cia maendeleo ni tunini muno ni gwenda kuigua ungigatuka governor wa Kiambu ri ugekata na ukiuria kiwaria marenda gete kia governor meharagiririe tondu ni kimwe gia ciuria iria ciriukaga kiuria kigie wage bill twekerie twacokereria tuthi na mbere na ndereti tuna senator wa miaka 10 county ya Kiambu Mheshimiwa Kimani Wamatangi na niwe chairman wa transport na wadeke gya Kiambu road watulia ni rako duo aya twacokereria okay. Wasiamu anawene tumaka mwaki ohore Mankus asokete na dereti mwaki problem wele tuwe na vinu wa hiko nyingi nero meko hikania matari maragi mara kwira wa mundu mene guthondeka kugo wale kikurea mutumia nyumba wagiro ni kumuthondeka acenjie uria arokia hana menya maigi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki ohoraga ni kwagaku nikyo igwa gatire tukihikania ni twendanete muno twage mwana wa mbere wendo githia twage wa kere wendo githia fridge twage wa tagatatu wendo githia deep freezer igera view sasa weonere motaro ma Mankus iyo kanja kirari ni mbere thutha ndina ngirigana ri murakio na handu no kambia gwaka hapo Top Gear Land Investment Limited twikurehera jenga papo hapo nema wa Top Gear wale hagirigana rimwe ukajia gwaka guko ni kuo Juja Paradise phase 19 timwelire waruta ngirigana rimwe ugetikirio gwaka hau mai guko phase 19 ni vo thogorari ni gutinagia todo tutinagetie ginya 575,000 only ploti cicire guko Juja tucerere Roiro Town Great Towers first floor kana tuhorera thimo namba neo 0748 705 405 Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Are you aware that your perfect family may be under threat by germs? Germs can cause various infectious diseases. These infectious diseases are amongst the biggest killers of adults and children. Illness-causing germs are everywhere, in unclean bathing water, on dirty surfaces, and on cuts and wounds. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Hendo gathie kodo ikara haha rita ni aroka irarega ni aroka yegicoko hiki wikitwo kai mwathani ni guhota atia kuma guku no nginya ndigirire ni ndauma no nguma atia kuma umuthi ndikwenda gukana muona hamwe na Prita angikorwo ri wendo kwenda gwika uguo umenye ni ngukweheria muturire-ini wakwa
tabarĩra-inĩ citũ. Mwĩnjoyo ĩgũrĩtio werũ o kiumia thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũthoni twĩragwo nĩ wĩtagĩria na nĩũrĩaga mũndũ. Mĩtugo na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ o kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twĩtĩkĩtie atĩ kĩote rĩaheo igoti. It's a torture by itself. Nayo njera-inĩ citũ o kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 tukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici ngũrani thĩinĩ wa Inooro TV. We are back on air. Mheshimiwa Kimani Wamatangi, senator wa Kiambu, nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Muciri Nairobi, na ngũcokerie ngatho nĩ wĩra mwega warutire wa gũteithia andũ a kũrĩa Buxton Mombasa marĩ na thĩna, ũkiuma Kiambu na ũgĩthiĩ kuo na ũkĩmateithia tondũ wĩ national leader. Bwana Kamau, especially andũ a menda kũgũthwo. No. Gatari mibango tondu mabangirwo magetio tuthendi nĩ marakirwo nyũmba na makaruta mbeca nyingĩ mũno nĩkĩo rĩu ngĩkwĩra kaunti citũ rĩ kaunti ikwenda gũthondekwo mũno makĩria warĩ mũbango wabangĩtwo mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti na korwo ndwamũrĩkirwo ũrĩa ndaũmũrĩkire rĩ raia nĩngĩaumire mũno na koguo Muciri ndakena gĩkoni ateithĩkire mena mũingĩ ũrĩa ũngĩ marĩ andũ magana maingĩ. Good. Haya rĩu ngwenda rĩrĩ warĩte ku interrupt maũndũ matatũ, wage bill, pending bills na Kiambu road. Twambĩrĩrie na wage bill. Wage bill bwana Kamau nĩ wega eroreri aitũ makorwo makĩmenya wage bill. Kwanza tũraria ũhoro wa mĩcara ĩrĩa ĩrĩhagwo thĩinĩ wa kaunti na kĩũria kĩrĩa kĩnene na ũguo nĩguo wakorwo waiga tutanahinga tutanathiĩ break atĩ ũngĩũria magavana maingĩ mbeca cianyu cithiaga kũmegũkwĩra mbeca citũ hakuhĩ 70% nĩ mĩcara cithiaga mĩcara-inĩ na kũrũgamĩrĩra wabici ciao na kũrũgamĩrĩra ĩtagwo recurrent expenditure. Na thĩna ũyũ wambĩrĩirie oro rĩrĩa thirikari cia kaunti ciaingĩrire tondũ mokire magĩkora andũ arĩa marutaga thirikari iria ciarĩ kuo mbere cia municipal na county council na andũ arĩa angĩ makinengerwo andũ acio makĩrwo andũ aya mũmoe nĩgetha matuĩke aruti anyu a kaunti no mũkĩmoya rĩ mwagĩrĩire nĩ gũkorwo mũgĩka rationalization ya andũ aya mũroya nĩgetha angĩkorwo weka mũndũ kadaingĩra gĩkuoya wĩra ndĩroka ngarora contract yaku kana ihinda rĩaku rĩa kũruta wĩra ũtigĩtie mĩaka igana ya kũritaya kana nĩ contract warĩ nayo kana maũndũ ta mau nĩgetha rĩu andũ aya ũkĩmoya tondũ bata wa gũthondeka kaunti ciarĩ nĩgetha mũtherie ũrĩa thirikari cia kanjũ ciarutaga wĩra koguo ũhũrũre andũ arĩa matarĩ matagũgwo mena wĩra arĩa makoragwo mekũu matarĩ wĩra-inĩ nĩgetha kana ũmasaini mahe wĩra ũngĩ nĩgetha makorwo mena umithio thĩinĩ wa kaunti nĩgetha kaunti oro ta kĩganda gĩothe ĩkorwo ĩna umithio na wĩra ũrĩa ĩraruta. No rĩu ũrĩa magavana mokire makĩoya andũ aya mamoya marĩkia kũingĩra magĩcoka oro hau immediately makĩanjia gũthondeka squad ya kũmekĩra campaign ĩno ĩngĩ. Koguo rĩu nĩ ũgathiaga mũndũ agathiaga na kabuku agathiĩ akarora ĩno nĩ wodi ĩtagwo ng'ania agathiĩ wodi-inĩ ĩyo agatara atĩ mũndũ wa itũũra rĩrĩ Kamau nĩ akanjĩkĩra campaign akanjĩkĩra campaign no nĩ akanjĩkĩra campaign no akanjĩkĩra campaign makĩambĩrĩria makĩoya gĩkuruhu kĩnene mũno makĩihũria wage bill-inĩ ya kaunti tondũ we ũrathiĩ ũkarora ithabu rĩaku ũgakora atĩ ũrerwo wĩna birioni 10 na gũkũra rĩha ũkaiga birioni 1 nĩ ũkuongerera andũ aku ĩyo nĩ squad yaku ya gwĩkĩra campaign ũguo nĩguo mathire magĩka. Namba 2 ũgĩcoka ũkora ũrĩa wĩ kũu thĩinĩ wa kaunti ũhoro wĩgiĩ wage bill nĩ mũnene mũno makĩria tondũ nĩ kũrĩ ona andũ makuire tene ona nĩ kũrĩ andũ matakoragwo kaunti-inĩ nĩ kũririkana mwenyewe njikarĩte haha njikaire tũgĩcira haha hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria ũhoro wa hĩndĩ ĩno kwarĩ na ndindĩkano nene mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge ya senate ndeheirwo mathabu ma kaunti ya Kiambu na kĩũria kĩmwe kĩrĩa kĩarĩ kĩnene nĩ atĩ gũgũkorwo atĩ kwĩna andũ maratuĩka atĩ marĩhagwo mũcara kaunti-inĩ ĩmwe marĩ andũ hakuhĩ 12 na gwatuĩka atĩ nĩ sacco ĩrĩhagwo na mũcara ũcio ũrathiĩ wĩna marĩtwa ma andũ 12 na nĩ akaunti ĩmwe anja nĩ atĩ nĩ sacco ĩrarĩhwo. Ũguo kĩũria nĩ atĩ kaĩ gwĩ sacco yandĩkĩtwo wĩra nĩ kaunti rĩu ũngĩthiĩ ũkore maũndũ marĩa me thĩinĩ wa kaunti icio nĩ maingĩ mũno makĩria megiĩ wage bill ĩyo no rĩu ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ Kamau atĩ oro hĩndĩ ya gĩthurano gũtuoka gĩthurano gĩa 17 ningĩ
ora bokire mugeni akiongerera angi wathi ni gyo gwoka akiongerera angi nikyo wage bill thia gikaisha giguru haya rugamire hau tondu ati oka akongerera na undu ucio gagituma wage bill kana mishara iria ikoragwo ikirihwo aruti a wira ikorwo ikiongerereka na igithie na mbere. Ndirona mundu ukunjira ati Mheshimiwa Wamatangi nonekaga we mundu sober minded na ugwetaga kimwata Jomo andu a Kiambu ni murakiona uhoro riu no Kajiado arauga atiriri Kajiado alikosea tini ndoiga kwao ndui nigo ndikakirwa ndauga ati Kajiado mathuri andu matariega ato moiga watu ya Kajiado tulikosea nani nituke hari mundu yungi ututhugura pending bills yes no banyita ha wage bill ono wage bill thiaga na nikyo kuona hatire gutire county ungithia tha icio gwate wage bill tu ni gwikuruka ikorokire ukora ciothe ithiaga iguru tuthie pending bill pending bill thia wa pending bill ni ati wambere umereke humo kia pending bill ni riri bwana Kamau ni ati we ni ngagwita jikarite wabici taru ndathuro governor wa Kiambu na kwenda kwa Ngai ngagwita ngakwira Kamau ndirenda haha wake ruthingo ruria na ukehaicie nginya iguru na urute wiro na uhakera ngi na wike na ningakureha na nini ndagwita nie ngagiuka we ugoka na indo ciaku ugathi bengi ugakomba runi ugeka ati Wamatangi ni aranjirire na aranjira njikire kiara na arekira kiara na arahura muhuri na akadeha ugoka ugaka warikia gwaka ngakwira ndigukuriho mothe ngakuriha wikire roka ngakwira uguo nginya mwaka mugima ugathira no hindu ndirakwira uguo ri ngetongi na kengamira ru nawe ri Kamau ni arakire haria na beoka wake barabareni wengi nawe ugia nake agoka agaka ngakwira na kengamira ngamuriha na ndimurihe na umenye kwi watho na undu ucio ni undu twarite maita maingi muno nawe ha Kamau kwi watho ugaga ati thini wa thirikari ndukanete mundu umuhe wira angikorwo nduri na mbeca wina cio cigitwo kando ci thini wa account cia kuriha wira ucio ni mahitia make watho it's a crime kuhe mundu wira utari na mbeca cia wira ucio wambe make sure mbeca ci handu haria na kiuria kiria kinene ndorire kiuria kiu henda turaga kwaria nawe haha hindingi angikorwo gutire county etagia thire thini wa treasury makigate mbeca citu ni ciarigire kurihwo ni treasury ri we wanikia gwika budget yaku ya bilioni 10 ri nicio kuhuthira thini wa county mwaka ucio ri ucokaga kuruta thire ku angikorwo iria wetitie kuria nicio wekire budget na no wanirwo ri thire ucoka kuma majiraga atiriri treasury ri imane atutinuko twa mbeca itiukaga hamwe kimumu riu kama unginengerwo tutinuko twa mbeca ri wanengerwo tutinuko twa kodi na thire waku wa milioni 1 ri ngurihe 500 njoke nengerwo tutinuko kwage ngurihe 500 tukinina mwaka ri tondu mwaka uthiraga June mweri 30 ri ndigakorwo na thire waku no ngithiuria andu aria me thini wa county mena pending bills mathire ni ma miaka 5 miaka 6 andu angi mathire mau makirwara cukari magikuwa magitigira ciana ciao na atumia ao no magikuwa riu we generation ya gatatu wathi wakora taru turakora county imwe budget yao mbeca iria matigagia cia development ni bilioni 2 pending bills ni bilioni 3 kana 4 ukayuria githina giki gigathirira ku guthiaga atiriri bwana kama ungienda kunina githina giki wambe wikire principle imwe ndukanetire mundu wira utai na mbeca tiga gwitira mundu wira utai na mbeca na ucoke ucari uhuthire hakiri haha ukorwo ukimenya atiriri mbeca iria urenda gwika maundu ma uthii wa na mbere thini wa kaunti yaku ri ciethagwo na njira iriku cicaragio na njira iriku angikorwo muikaraga na kabakuri nikio regwa ngiuga hihi andu aki abu mahe mweke wa gutungata kaunti yo ta governor ni tukwenda gucenjia maundu manini tondu angikorwo we governor no ikaraga haria na kabakuri ugu ati wetire nginya thirikari nene igoka ati mwero ati gwa kinya ati mweri wa gatatu thii mugire ati mbeca ngati thii mugire mbeca nduri undu ungi wiciragia uria ungihota kubanga mibango thini wa kaunti yaku unyitane na mabũrũri mangĩ na nja unyitane na andu emegi uthii wa na mbere na kuria nja unyitane na thirikari nene unyitane na makambuni nigetha maundu megi uthii wa na mbere ugakorwo hindi ciothe wetagirira haria ati ni iria cia kuheo mwisho wa mweri angikorwo ni mbeca iria urihagia andu guku cia thoko-ini na kina parking na andu aria angi weherie wici thini wa county tondu kindu kiria kinene thini wa county na thini uria munene ni wici wici wa mbeca tondu riu tubeca tuothe turihagio tungithii gwika maundu kuhingia tumaundu tunini ati gwikira miberethi ya mai gwikira maramu mbeca icio cikoragwo cietereirwo uguo ni ng'ang'i
tondu ndirakwira ikirogotwo cikirwo ithabu itari iroka uria cikugayanwo riu ici niguo uria muru ga contract ndirakwira kama ga contract gakiheanwo uguo kanini uguo kambite gakongererwo mbeca ingi ta maita meri ma contract iyo uria roima wakora kawira ka milioni imwe kararihio milioni 10 neci cie haha iguru thi ciene riu nikio kuona county gutire hindi ungithie ukore uthii wa na mbere tareke nguhe muhano mwingirikie nigetha ukorwo ukimenya uria ndiraiga gutire kindu kia bata ta governor ikarite giti-ini haria ena uigiririki simple nguhe muhiano ngurikani murugutu Kivutha Kibwana wa Makueni Kivutha athire agikarirwo thini ma MCA make na andu angi na kuria nja makigeria kumutindika nigetha mahingulirwo murango gukorwo kwina thoko ya ungumania na wici akirega makimwira nitukumwimpeach na makiona mekumweheria agiuka akimera umuthi niguo ndoka munjeherie kana tuwa ekire agicoka kiria marua akiandika akiuga munene ni ndakwira thirikari ino umenine tucoke ithurano ithuo twandikire marua akinegera president akimwania ni ndagwita ndi governor ukorwo kamie thirikari ino na umivunje yothe ona ni ndetekira tucoke ithurano ithuo turudi kwa debe nigetha tukorwo twina andu mangihota kunyita agenda twina ki riu wethe citanjira ni roigwa Kivutha Kibwana ena impeachment yarehetwo kuria thini wa bunge no ni uraigwa andu makiaria makiuga ati mundu uyu ri ona angikorwo tubeca twake ni tunini tondu kaunti yake ni beca nini ri he tumaundu areka tunini turonekana ungithie by the way bwana Kamau na urore record ni ndarikia kuma studio pending bill ya Makueni ni zero matire thire zero aya tani wakati Kivutha Kibwana haumuria pending bill ciaku ni mbeca cigana zero agiukite kuri nie ndi munene wa kamiti ya public accounts agikorwo ni murto cio naeka maundu mau ri kaunti ici ingi niki gutuma igwe ati kaunti ici ingi ati kwina thire wa bilioni 3 bilioni 4 niguo thengio kiuria kiega muno tugetha senate ucio Kivutha Kibwana wa kuria nigetha tucirange ni wagithio muno ni Gerard kuma Gatundu North arauga wi muteti endete muno ndenda tutirihe twina ndeka 2 na nuthu cia kuga uhoro ugitwambirite uhoro wa Kiambu Road na riu ukiuga uhoro ndigucoka hariwe ringi mucimwa wa mbere Kiambu Road hita ndari haha ni nderire roreri aitu na especially andu aria mahuthiraga barabara ya Kiambu maikarite Kiambu kana ona aria makoragwo maikarite mwena-ini wa Nairobi na mundu wothe ungikorwo akiri na interest barabara ino ni ekirwo mitaratara yothe iria yigie yagirire ni kuhingio nigetha barabara yaku kuma design ndarite andu uguo hinda ndari haha nginya maundu maria mothe megie estimate kindu kiria tu giatigarite ni gucaria mwaki uria ukuhota guka na indo ciake mbeca ciake nigetha manyitane meke concession na thirikari ya bũrũri wa Kenya nigetha igene gwaka kiremithia kiria kiambite guka kia mbere ni gukorwo ati aria mokaga kuheana offer nigetha make interest iria makoragwo magikira hindi iyo mekiraga ciguru muno ati ukona ati angikorwo niguo mekuheo wira ucio make gucoka gutuika twatigwo withire wa kurihwo ni thirikari kaba thirikari igicaritie mbeca cia gwaka rio no ni haria andu angi macokete makarehe offer kuma hindi iyo cigana ona na igathie nginya treasury ikarorwo igoka thini wa ministry of public works na nie tondu ndi muikari wa Kiambu na ni ndiracaria gaturwa gukorwo ngitithania na andu a Kiambu na kwina huthira nene muno ati ona nie ndirikorwo ngihuthira barabara iriku ni interest yakwa kuhakikisha wira ucio ni warika koguo ni ngoretwo ngirumirira ni ndiramenya ati hena kambuni ithatu thaa ici turaria cirikitie kurehe offer cirorwo ni thirikari nigetha cionekane angikorwo ni tukuiguithania mambiririe wira ucio na ni tukugeria tuhakikishe ati tutanainuka ni tugukorwo tuhakikishite ati wira ucio ni wambiririe no kanengeranwo tutigacoke haria turaria mbere Wamatangi ati woka ugicoka hindi iyo ingi ngai atukinyiria niguo Mheshimiwa Kimani Wamatangi akanirira ni kiama kiriko akarugama nakio giti kia governor wa Kiambu kana agakorwo mundu kiumbe uguo niguo atiga watwira niguo cio nicio news koguo turikanira ati Senator Wamatangi to declare yes koguo turaiga atiriri ati thutha ucio meigire ni ukajita haha thank you nigetha njuke asante sana twanirire na tuthie tu lounge na ninga gwita hindi ya lounge yakwa tondu nayo ni nyoga wi muthuri mwega ini igakorwo Tokiambu haya thengio ndahe uruthari tondu wajitara ni he andu ngaikia he uruthari no gukangoka thengio muno na nigwenda kwira hakimu ari wa gathirwa ati ageni ani ithu tumetaga studio ona Mheshimiwa guko na mutongoria guko tukoragwo tumethete muno
angigatikira guka makomore andu busy mena maundu maingi muno mationekaga oro oguo koguo ni gitio hindira mugeni ukite studio akorio ciuria na agacokia no muone guko muthi kimya gike kingi muone kuna no ngioria cio nao mekura mamwethete mieri tairi kana mieri 3 tondu makome busy maki muhangira ni ithue amemerekia twethaga ageni aya moke studio na mari guka guku tukogwe kuhuthu gwikara hau kurio ciuria na gucokia nie tungicenjania njuke mwana ucio ngiciana ukorito heregi muno tukiria hau nigetha njira wagiritie na ihinda makiria njitego Kamau akang'ethe thuire mehe Asante Kamau. Asante sana.